na YouTube. Karibuni sana na Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tukaweze kuingia kwa neno moja kwa moja, na ninajua tutaikiwa katika jina netondo kyo gituragia moyo na nindiretekia muthenya mothe nitukurathimu na njira ya magania gwenda uhoro ukonie Ngai waku na endige watuika wa kumenyana waku ni kuri maundu utuikaga wa kweheithania namo thiini wa ritwa ria ni tondu nindikia muthenya o mothe muthenya uria Ngai ahaririirie wa TV eno ya wa ithe witũ nĩ ũgũtuĩka ici twĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hau no ũkorwo nĩwamenyanĩte na Ngai waku na gũgĩkinya hĩndĩ ũgĩtuĩka wa kũmũtirika, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda ũtuĩke wa gũtua itua mbere ya Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama na gũthiĩ na mbere na nĩgetha kĩrĩa gĩaku gĩatuĩkire gĩo nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyota ĩrĩa yaku yatuĩkia ya kunyitwo Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũcokeria, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai kĩhoti, nĩ tondũ nĩaga mothe, gũtirĩ ũndũ ũmũremaga ona maũndũ mangĩũka mahana atĩa Ngai taga mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩna bata no matua atĩ ũmenye niĩ ngatagĩra Ngai ũrĩa e muoyo na ũmũthĩ kirĩria wakwa menya Ngai oyo nĩgetha atwambararagie na nĩgetha atũhonokagie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nĩ tondũ kiugo kĩrĩ na hinya, nĩ kiugo kĩhonagia, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩhonagia, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩambararia, nĩ kĩratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa Zaburi 19:5 atĩ kiugo kĩa Ngai wa magũrũ ũgĩkagira njĩra, kiugo kĩa magũrũ makwa kũmũrĩkĩra njĩra ciakwa. Kĩa Ngai nĩ kĩrĩtuĩkaga gĩa gũkũmũrĩkĩra o thĩinĩ wa Zaburi 68:16 Maandĩko nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na ikoragwo ndaihu, ikoragwo na tũmbĩrĩ tũingĩ, ikoragwo ikĩrora kĩrĩma kĩrĩa kĩa Jehova kĩrĩa gĩthurĩtwo kĩrĩ gĩikaro. Haleluya! Nĩ irĩma icio nĩ ikoragwo irĩ iru, kĩoguo Jehova Ngai nĩokaga agakwarĩrĩra ũtheri wake kũrĩ irĩma icio ikoragwo igĩgwĩciria maũndũ moru, kũrĩ icio ikoragwo igĩgũkĩrĩra, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩakoragwo akĩte ũrĩgaro gĩa gũtũũraga tene na tene. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra nĩ Ngai e muoyo, Ngai ũrĩa ũtungatagĩra nĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria wakwa, we ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera, nĩ kũrĩ na Ngai mũnene watuĩka wa gũtua matua mbere ya Ngai. Mwathani aheo goci. Kiugo njĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John chapter 1 atĩ o kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ kiugo, nakĩo kiugo nĩ kĩarĩ Ngai, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Mwathani aheo goci. Kĩambĩrĩria kwa kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ na Ngai, nakĩo kiugo Ngai. Kiugo gĩkĩ tũheanaga kũrĩ Ngai na nĩndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũkũgarũra, nĩ tondũ we watuĩka kĩa Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani aheo goci. Maandĩko nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa John ĩyo atĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ muoyo na muoyo nĩ ũtheri, thĩinĩ wake kwĩna muoyo wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũmwamũkĩra, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũmwĩtĩkia, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa gũtua atĩ ũgũtungatĩra Ngai ũyũ, ndũgũtungatĩra ngai ingĩ cia mĩhianano, ndũgũtungatĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ akũheaga muoyo wa tene wa ũthingu ũrĩa ũgũtongoragia matukũ kana matukũ marĩa ũgũtũũra muoyo wario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtuĩke a kũigua kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Danieli 1 kwanjĩrĩria hau 8. Maandĩko nĩ maratwĩra atĩa? Nĩ gwakinyire hĩndĩ Danieli
hamwe na andu ake hindi ya matwikire magwetekereka ni twikirika thiini wa mucii umwe wa muthamaki etagwo Nebukadinezaru na hindi ya matwikirika ri ndungata ici muthamaki ni athanire itwike cia kuheagwo irio cia muthamaki tathikiria itwike kuriaga muthamaki na itwike cia kunyuaga divei ya muthuri Jesu goci ndeigana kunyua ndeigana gwikira ucio wa muthamaki na indi areganire na muthamaki ni ahoire rutha mundu kuri munene uria amaroraga akimuho atwike wa kumahe rutha tu o 10 ametirie amaheage mathukuma na atwike wa kumahe mai no ndagatwike wa kumahe irio cia thutha wa thuku 10 agoka amaringithanie cia kia mu wito ati Daniel na gitiriri ni ndigutwika wa gwithaya ni irio cia muthamaki ni kuri maundu maria tukoragwo tukiona ti mega tuonaga mari mega no Daniel ni aheirwo hugi ndai wa kumenya ati irio icire ni irongore undu moru ni mwathani goci ni kuri mana rongorerio mundu wa Ngai magutunina no indi Jehova Ngai ri koragwo amwe na ithue mwathani ni tondu ni ahonokagia maundu mothe ikaba gwikara njira Ngai makuru na umwitikie na umwe nake ni ari mwana waku ati kigo kali kigo kia Ngai atwire mena jamba ciake magako Daniel tikirikie ucio no korwo munene ucio ni ari naguo ya mata kuria ni maya mamura matwike kwa menali matwike na lirire amakio mundu uria ahota gutua mutwe wake nundu wa kwaga kukirora no Jehova Ngai ni ari na eli mwathani ayo goci ni ari na Meshaki na Abednego mwathani goci mariko majira ati ome nalere ni alwa nango ati ndagekira kuya na irio cia muthamaki Daniel atwire itu agitua ngoro ndagwetikira kwithahia na muthamaki ni maita mana mwathani aheo Daniel ana asaka na ya na sadaka maheo goci ni mareganire na muthamaki na ni mahoi nducio thutha wa thuko 10 cia mahoire rutha thutha wa thuko 10 cia thira mundu ucio na aria mararia muthamaki mwathani goci no ni ndiragocoria Jehova ni to ndungata ici cia Ngai ciatikirikire na munene uria akimatuehagira kana thukuma mugonda na mai na gitueka wa mareha bei cia muthamaki tondu irio cia muthamaki ni ciari irio wega tuiruge wega tukaharirio no ndirona ni twari turutire magongona mwathani ayo goci turia tungiatungata ici cia Ngai itweke cia kuingira na cia kuria irio ici cia mwathani ayo goci muthere ndira tia kuri tweina mo maria matumaga tume no no netwe gogotia netwe koroha mwathani aheo goci irio ri ndio cio oki agitwika marora netwekire wa kunieli amwana nake mena hinya mena Ngai thithi wa nigukenga urakenga andu aya ri ona kutatathikiriria mena riri wa Ngai thutha wa thuko 10 mwathani mumatiragia irio cia muthi
mama tirayana mama tiranywa divei no kire marekare ni malaria iramoda ni malaria mahuti mamoda toka makanywa mai mao tadhikia hena ngorani ya maro na kunywa divei ya kure mahuti mamoda kure nyama. Haleluya. Ngorani nene mono ihi wanatagwa ni mondo ihi wanatagwa ni ando atokoro menda kondo mondo mure ne era maga manene yo na tuni to toma wega ine wa gai ihi Daniel ile amona ndo wake magia tu ne magia tu kila makwaga kutao kone ne magia makwaga oge ne magia makwaga na iro kireya ne magia iro wana ni sioni atu kile wako hele agetweka wa yake moe oge no tawako tawo iroto siona kile osi mage no ko ilisi ya megonda le nisi ya ko mae nisi atwekire sia ko mae ne matwekire makoge na oguo ya ko maondo akorwa le toraga le ogoshi ndi rogamia ngati ma ko ya ile na hinya makia ni moike magikoro ni mo ya mwanya yogo na after me to ya area muda ki ete mabeke akuri heo ilio ne muda makwa ilio nigetha matwikoro mbere ki muda maki atodhura andu egwika gukoro na maine gwake ati Daniel mwana yake ile madhi matwarirwo mbere ya maki teke mario na mwathani aci teke kire meria mwe ni tondu viva ya igoro yao ni tondu ari amwe naho twika watigana ya twika wetigira uria kuhana kana ni mahuti matira no mame munene uria atora mwathani aci thama kinyo igire andu aya ni monda wa kumahetwa aya dire twika wa na ene mo malaika kwa tathi aya ne mo madhulo biasaria na obedi neho ni mo nyomo madage magora modashi ne tondo yaga tiare na hinya wa gai ne tondo wa male ne ma na higai ne ma ko mwathani aheo goci muthenya wao muthere ne kore liri Jehova gai aragocokeria the wale so nyawo mo gai nya mwathani aheo liri kiro wa tu kiro wako ora ya the mutu makanya maudo mera gutikanya mori tagera na mwe wito we urathikiria we ndiraria gwira muthenya wothe wa gwikara ngai gutire kindu ona kiba ngai aga wale Jesu magani ne mare kanyerire atwika makatwika magwira marothi mao ne magwira ne tuga ilio shenda iya menya mete mogo mwana heo ne tondo ilio idutera ne kore mato koroka makomaru tere mana no ndoka tere agai nyaragwe odo mega mo muthenya gai iragia mega no iza o iza job nyao agekoro ke idale Jehova noraga na ndatumaga wine oha odage Jehova le ya komera o ikana komenya nda okewa komenya ati eva our might niokaga ora mwathani oci mighty atu okomera mwathani aci kyotige ni maundu maria twika wa ku arenga twika wa kumwete kundu-ini mothe uri korwo gika twika wa gutigithu na mange tuma uine
wa Ngai nĩ tondũ ndungata ici cia Ngai itiainĩ wa Ngai nĩ iria ciatuĩkire cia kũhe mũgoci ire mũndũ angĩrega kĩndũ no thĩinĩ wa nĩ akwaragĩra nĩ agatũma ũtheri wake na wakwarĩrania irio ici ũrarehe thĩinĩ wa Ngai heo ũgoci. Haleluya. Maandĩko nĩ manjĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku 33 nani nĩngũgwĩtĩka ngũkua ũndũ manene Danieli amwe na nĩ metire Jehova Ngai makamũthaitha marĩra nĩ moĩ matirĩ Ngai mangĩtungatĩra matungatĩra no cio tuĩka wa mũthika wa TV muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũtirĩrĩ kaĩra Ngai ũrĩa atũũraga tene na tene atuĩke mũkai nĩ wa gũkana njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania marĩa ũragerera mwathani aheo ũgoci andũ aya Ngai matira Jesũ aheo ũgoci. Hallelujah. No Jehova nao after kũrĩa gũthiĩ mbere ya Danieli aheirwo ũguo nĩahotire gũkorwo agera Nebukadinezaro mũthamaki iroto itangĩahotire gũtaũrwo nĩ agona athikĩrĩria na ũũgĩ matiaguũrio wa kumenya kĩroto kĩrĩa Nebukadinezaro arotete no yarĩ nĩ magĩire ũũgĩ ũrĩa umanĩte Ngai na roho wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩao makĩgĩa na wa kũhota gũtaũraga Danieli akĩoraga iroto nao aya angĩ magũgĩ gũtoma maũndũ ma Ngai kũhota gwĩka maũndũ thĩinĩ wa Jehova Ngai rĩ tuĩka gwĩtĩkwo waku rĩ nĩ arĩ gũtagia tuĩkana nĩ irio iria ciothe ũrĩrehaga irondo tuĩkana kwĩnyina njĩra irĩ Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe na nĩ arĩgũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Oh, hallelujah. Bwana yakwa ni Bwana ukanitenganishe mambo yale yanaweza minifaa iweze kutoka katika usoni mwako. Ni kule maũndũ mangĩtũma ni kule maũndũ mangĩtũma wage gũtungatĩra ino ũratungatĩra tugatũma ũtuĩke wa kwaga kũra gwenda gũkwĩra mũthenya wothe tigana na maũcio tuĩka tũraga tene makanjĩra atĩa thĩinĩ wa Daniel 3 ũngĩthĩinĩ wa Daniel 3 verse thĩinĩ wa chapter shaka na ambeho ende kila mara kumetekire wa mũthamaki nĩ kila no wa mũthamaki na magĩtue gũtua matua ithuunga yũrĩa moyo tũrĩ tunga yũrĩa atũhete tũrĩ yũrĩa atũhete tũrĩ tunga Ngai yũrĩa atũhetagia mwathani ayo goci aba gũtongorio nĩ Ngai no ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ mwĩno wa Jesũ kaba gĩre gũtoma maũndũ ma ũthingu nĩ nyana na Ngai waku maũndũ moru nĩ akwehagĩrĩra agakũra maũndũ ma ũthingu marĩ gũtongoria arĩ kwa ũkanjĩra iria njagĩrĩru ndumĩrĩra ĩrĩkoragwo ndumanu mbere yaku rĩ arĩa mwathani aheo goci ndungata yana mĩrĩra mĩhiana no rĩ mwathani goci rĩndĩ magire kwĩna anene arĩa matuĩka ma kũmarũga tuĩkire ma gũtwarĩra makiri nĩ kũrĩ na andũ atareganĩte na uge waku no matina magĩrĩra na macaka cia kũhuhwo matina magĩrĩra mũhianano ndĩ na magĩrĩra Ngai ũrĩa atũũraga muoyo metĩkĩtie Ngai ũrĩa atũũraga muoyo kila wana nake thoma kũnyitwo mbere yake na hĩndĩ mbere yake matiatuĩka magwĩtigĩra matiama kũrũgama na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩna mĩhianano
ende to otuheaga hinya tondu Shadraka Abedinego matuika na Ngai wao Ngai twikire wa kumaho muthenya wa mothe Ngai wa twika ni matwikire makwo kanda na maki athate mwasuaine otwe gwikirwo ngo itamo gao Yohana ende ni makikira shetere bashona raba ya goshi ile matwikire magwe nino makinya na makiwa atere ona kyo mwaki to ithue ona tonge kuhiare ikitie Ngai ure ari muoyo mwathani kilo watu miramati matia maka mwathani yo na ende ya matwikitwo niro ndo ina hinya muingi imonde na ileba na kaji ende twikire hiki maikire mwaki-ine meikirie mwere kererembe kya kine nirateke ne matweka nyarira dunga anga maviraga kama kene cio maraguthiira indi Jehova Ngai hamwe na andu acio urona te badani thiini waku ndio undu mariko tamasha dila na Abedinego matwekire magukoma mwakire Jonya mahono na muthamakira wa gucothereria kiona atere atino wa kino na tondu wa kiosio nare nasara marasara sara ko sigana ngona ate ndungati kuina ciina ikigocaga ke ni undu wa tugi wake ni undu wa yake mwathani aheo goci kwira atere kwaria kiugo oh my God my Father te muthenya umothe gutira makania ni andu ariko maita ni andu ariko mareko maretwika magugu no Jehova mwana ni wale tore ni kaba gwete kyo hwaine wothe no wetikia Ngai uyu wa mo no tugatira ni ahonokirie Shadraka Meshaki na Abedinego ahono kama ahonokiria nake muthamaki tebedikanine sa nyatwekire wa kuruta watho na kiuga ndungata ici cia tweke ndungata ici cia Ngai ni tondu ono kiare iwe turi tungatagira Ngai uria atungatagwo gaka Abedinego neo konie ndungata ciake Ngai ni akwihonania wero ora Ngai ni mucio waku ni akwionania uriko ni mucio wanyu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ni akwionania nginya thiini wa uratungatira Ngai ndukana make ona ku uraruta we mure withe witu Kenya he hinya na we yatura ati uguturagira ina wa mithenya no agurathima muthenya wa mithenya no aroka no arioka gukuonokia gutira makania ni magongona mariko marigeragia kuruta yaku na otweke thira ona mageria kuruta magongona mahe nyari ono nyari ko ya nyam no gudiona be acio mageria gukugwithia acio mageria na tweka kama mundu ya atarathira ni tondu hinya wa we iguru riaku ni waritwo ria Jesu mwathani aheo goci muthikiriria wa dayas muthwa jungwa gwenda wa TV ino gwenda gukwira ni kuri na Ngai mune uria kwiyokete Ngai ni Ngai Ngai to hota Ngai ni Ngai twabararagi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa moyo no itwika wa gwitikia itwika kuotanira otoreanire Shadraka Meshaki na Abedinego otoreanire ndungata ici ciaga kuria irio na mwathani ayo goci nikaba kuthia iria njagereru ni
wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani yaku rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgooci. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũrũ na mwarĩ witũ rũgama mbere ya Ngai ũtuĩke wa kũhoya ũtuĩke wa kũmũkaĩra rĩ na nĩarĩ ũkaga na haleluya nĩngwenda ohe ũtuĩke wa gwĩtĩkia Ngai torĩa Danieli atuĩkire wa gwĩtĩkia tuĩka wa kũrathimwo makania moritũ maya mũrũ na mwarĩ witũ witũ gũtukania moritũ magerera mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ mũciĩ waku thĩinĩ wa wĩra waku no Jehova Ngai nĩaroka gũgũcokeria riri ũrĩa warĩ wa mbere riri wa Jehova gũcokeria hinya rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩa Jesu nĩkwenda kũhoya we ũrĩigua atĩrĩrĩ nĩatua makũrũmĩrĩra Jehova Ngai mũthenya nĩgwĩtĩkania nani tũgũtungatagĩra Ngai ũrĩa atungatagĩrwo nĩ Shadiraka Meshaki na Abedinego amakania maũndũ marĩkũ gũtirania nĩ kũrĩ maũndũ tithano magĩtũma tũkĩaga gũthiĩ maũndũ twenyitithanirie namo nĩ kũrĩ magongona nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtuĩkia gũtũnyita mĩgũte mwathani ayo nĩ tondũ irio irĩaga rĩ tũmaga nĩgeciria maitũ nĩkagarũra itũ mwathani ũcio nĩ kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũgĩka matakoragwo moimanĩte na kũrĩ no mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩra kũrũgama mbere ya gũtuonekanĩra na nĩtũrathima mwana o kũrĩa ũrĩ ndĩrenda wĩtĩkanie nani nĩ kũrĩ na Ngai mũnene Ngai ũrĩa aroka gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katũhoye rĩtwa rĩa Jesu awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ithaa rĩrĩ ndagĩka mũthamaki ndĩmbe mũthamaki woge kĩrĩa mũthamaki ũgũtuĩkĩte wa kũreka kwaria amwe na ndungata yaku mũthamaki na nĩgetha atuĩke wa kwaria na kwaria wa mũthamaki kiugo gĩaku nĩgĩatwĩra nĩkĩrĩ na hinya mũthamaki wa thikĩrĩria mũthamaki wa thamaki atuĩka ya kiugo gĩkĩ mũthamaki ĩtĩkĩra kũmũtharathima na njĩra ĩtĩkĩra kũmwambararia o kũrĩa arĩ Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũthamaki wa thamaki marĩa matũmire atuĩke wa kũrĩ hinya mũthamaki nĩ kũrĩ maũndũ marakakorwo ena nĩ kũrĩ aingĩ mena nginya rwa ngoro na maithori Jehova mũthamaki mwega Jehova Ngai wa matu-inĩ tũwe mũthamaki atuĩkire wa kuonekanĩra ndungata ciaku mũthamaki rĩ tuĩka wa kũmacokeria riri wao mũthamaki tuĩka wa kũmacokeria wao mũthamaki arĩothe marura baceke tarara tuĩka wa konia Jehova Ngai ithaa rĩrĩ ndagĩka ĩno mũthamaki nĩndetie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumanaga na igũrũ Jehova mũthamaki mwega kĩrĩa gũikũrũkia andũ aya mũthamaki tambũrũkia guoko gwaku mũthamaki kũrĩ mũthikĩrĩria ũrĩa arathikĩrĩria mũthamaki arĩ diaspora mũthamaki arĩ bũrũri wa Kenya mũthamaki cũthĩrĩria na maya cũthĩrĩria wone mũthamaki cũthĩrĩria mũthamaki kĩrĩa gĩothe kĩa Ngai ĩtĩkĩra kũmohorithania kũrĩ maũndũ moru ĩtĩkĩra kũmaririkana torĩa waririkania Shadiraka Meshaki na Abedinego Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩndamaiga mbere yaku Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai kĩo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ĩtĩkia amen amen.